Good. Akĩrĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ na nyanya thutha wa kũmĩgĩra kũrĩa kwa Agitech, tuoka twamĩhanda nyamũ, twamĩrĩmĩra wega, twamĩhe bataraitha, na rĩu thaa ici tũraria nawe ĩkũrire, akĩrĩ kũgethwo ĩragethwo, ĩtiguo? Nĩguo. Ta tũtarĩrie meharĩrĩria manyu nĩgetha mũkinyĩre mũkũgetha nyanya mũkorwo mwĩharĩirie atĩa? Tũkiuga nĩ tũkũgetha nyanya, bwana Kĩmiti, Ĩĩ. Nĩ tũkoragwo na mũgũri ũrĩa agũraga nyanya. Na woka ũkamũhũrĩra, ũkamwĩra nyanya ĩno nĩ ĩgatuo mũthenya wa Aramithi. Agoka Aramithi, ũgatua nyanya ĩyo yaku na mbei ĩrĩa ĩku, no mbei ti njũru mũno kũringana na rĩera. Rĩera nĩ rĩega na mbei nĩ ĩrĩ njega. Ah, nĩguo. Hihi ũhũragĩra mũgũri rĩrĩa yakũra kana mũkoragwo mwarĩtie in advance, koguo nĩ ũramenya nyanya ĩno ingĩgatua ngahũrĩra ng'ania, ndikauga atĩrĩrĩ, "Ĩ, ndahũrĩra mũndũ ũrakangemie ũmũrie kana nĩ kũgũra nyanya"? Mũgũri mwambanagĩria kwaranĩria nake nyanya ĩtigĩtie wiki 2. Ũkamwĩra ndĩna nyanya nĩ ndigi wiki 2, na agakũria nĩ mbegũ ĩrĩkũ ũbandĩte. Ũkamwĩra ndĩna mbegũ ĩtagwo Anso. Wamwĩra nĩ Anso, amwĩra nĩ Anso, ona ndabataraga ũndũ ũngĩ, no gũka okaga. Na mũkarĩrĩria ũhoro wa mbei, agakwĩra mbei ĩna nĩyo ĩrathiĩ, nawe ũkamwĩra aca, ngwenda kwendia mbei ĩna. Hihi wanakorwo na reject nyingĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Ĩtĩkorwo na reject ĩyo, tondũ ngoragwo na andũ mandarĩitire, mũndũ ũgwĩtwo Grace wa kambuni ya Mirani, "Bubĩra ndawa ĩno, bubĩra ndawa ĩno." Koguo reject ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩ nini ĩrĩa ĩbutĩtie tĩri, ĩtiagaga reject, no ĩtĩ reject ĩngĩihũra ithandũkũ. Tungata nyanya nĩ kĩndũ kĩmwe gĩgũbatara mĩhuhĩrĩre ĩ igũrũ mũno kana kũhe ndawa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi ta twĩre interval ciaku cia kũhe ndawa kana kũhuhĩra ndawa cikoragwo cihana atĩa? Niĩ nĩ njũkaga ngabũra ndawa ya heho, ngabũra kanyanya kau ge kanini, ngoka na ndawa ĩtagwo Metacop, ngabũra. Thutha wa wiki 2 ngoka na ndawa ĩtagwo Sprin Extra, nayo ngabũra. Ndĩngĩũka mbũre ndawa ĩrĩa ndoka ndabũra ya mbere, after 2 weeks, icio nĩ thikũ 14, nĩ njũkaga ngacokera ndawa ĩngĩ tiga ĩrĩa rĩu ĩrĩa ngũrora rĩera ũrĩ kũringana na ũrĩa rĩera rĩikarĩte. After rĩngĩ thikũ 7 no njũke njenjie rĩngĩ. Ngĩrora mũthĩ nĩ ndona kwĩna atumia arĩa megũkĩte nĩ ũndũ wa kũgetha, nĩ ndona nginya kwĩna airĩtu arĩa mauma kĩanda mwena wa Mũgĩthere, ona kũrĩa greenhouse bado nĩ ndona kũrĩa na andũ megũkĩte, maybe nĩ kũgetha magũkĩgethaga. Hihi ta tũtarĩrie, nyanya nĩ ĩbataraga andũ aingĩ rĩrĩa ĩragethwo, rĩrĩa ĩrahandwo, rĩrĩa ĩrahũrwo ndawa, kana mũkoragwo mũbangĩte andũ atĩa thĩinĩ wa ũrĩmi wa nyanya? Rĩrĩa ngoragwo na andũ aingĩ bĩndĩ ya mũgũnda nĩ bĩndĩ ya gũketha na bĩndĩ ya kuoba, tondũ bĩndĩ ya kuoba nĩ mokaga andũ ta 30 after wiki 1. Magacoka magatiga. Rĩu bĩndĩ ya gũtua nayo kĩambĩrĩria mokaga andũ 10 Monday na Aramisi. Thoko nĩ ĩcagũraga mũthemba wa nyanya? Nyanya ya Anso nĩyo ĩyendagia thoko, tondũ mbere nyanya ya Anso nĩ nyũmũ, nĩ ĩbotaga kwĩnyitia, ona mũgũri agũra nĩ aninagwo, na ona ĩngĩnina thikũ 4 gũtirĩ ũndũ ĩngĩka. Koguo na ngothi yao nĩ ũndũ wa kũnyita kũu, na no ndungu, ona ĩngĩkorwo ge gaceke no komũ. Koguo mũgũri nĩ endete Anso mũno, na ndendaga kũmenya Anso nĩ ya medium kana nĩ kĩ. Bata okorwo nĩ medium mũnyitanĩre mbei na medium ĩyo ĩ mũgũnda. He kĩndũ gĩtagwo ngathĩ cia gũciara kuma rĩrĩa mũmera wa nyanya ũrakorwo ũgĩkũra, na gĩthũngũ nĩguo metaga clusters. Hihi ta tũtarĩrie, kuma rĩrĩa mũkoretwo mũkĩrĩma Anzal kana nyanya ĩno mũthemba ũyũ, nĩ ũkoretwo ũgĩka wega, na ningĩ ona ningĩ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra bataraitha ĩyo, nĩ ũkoretwo ũgĩka wega? Thĩinĩ wa nyanya ya Anso nĩ ĩkoragwo na nyanya 8 na 6. Kũringana no nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ na ndambie gwĩkĩra Agromaster. Tene nĩ akoragwo na nyanya 4, 5. Ũhũthĩri waku wa Agromaster, hihi nĩ ũguo nĩ ũkoretwo ũkĩrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa ũrĩmi waku wa nyanya? Nĩ nyonete ũgarũrũku mũnene kuma kũhũthĩra Agromaster, tondũ kuma kũhũthĩra Agromaster, nyanya ĩno mbere ndatuaga mathandũkũ 30 eka, na rĩu nĩ nduaga mathandũkũ 40 kwa eka. Thogora wa nyanya nĩ ũkoragwo ũkĩambata, rĩmwe ũgakorwo nĩ ũikũrũkĩte, rĩmwe nĩ mũragũrĩrwo raithi, rĩmwe mũragũrĩrwo na mbei njega ĩrĩa mũrĩmi angiuga nĩ tũragũrĩrwo wega. Hihi nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũgĩe na mathogora mau, na hihi nĩ mũgĩaga na thogora ũcio gũkorwo ũkĩambata na gũikũrũka? Hĩndĩ ya Sprite nĩ ĩthiaga ĩgoka ĩkagũrwo rĩmwe, to njũke nyendie 5,000 ũmũthĩ, tondũ mbei ĩrĩa ĩku nĩ ya 5,000. Ta wiki 1 kana 2 ũigue nyanya nĩ yacoka 2,000, ĩthiĩ ũguo ĩcokete nginya yũke 1,500. Nyanya ĩngĩgũrwo 1,500, mwana Kĩmiti, nĩ ĩkuagwo na size, koguo mũrĩmi akoragwo e vandũ voru mũno. Biũ. Harĩ arĩmi arĩa maratwĩrorera, to arĩmi a nyanya, kũrĩ arĩmi aingĩ ngũrani maratwĩrorera, hihi ũtaro waku kũrĩ mũrĩmi o wothe ũratwĩrorera thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya, ũngĩenda kũmwĩra atĩa, bwana Kim? Niĩ bakwa marĩme na marĩme na bataraitha ĩtagwo Agromaster, nĩ mekuona mapato mega, Tondu Angromaster nä ĩtũmaga mũmera ũcio ũikare wĩ green. Aco mbere ĩtegwĩkĩra Angromaster nĩ yendaga gũteki yellow, no ndambia gwĩkĩra Angromaster nĩwona nĩ kũgĩa green na ngabata gũtua nginya itunda rĩa mũico. Gĩkĩ gĩkũmbũri nĩ gĩaku na nĩ wangenia mũno. Mũkinyĩre hau. Eh, nĩ ndona mũndũ ũyũ haha ũkĩte na rĩrĩ ĩno nĩ wambĩta Anzo. Anzo. Ah, Anzo. Mam, nĩ ndona nĩ warĩkĩrĩria ici rĩu nĩ ciathiĩ thoko. Ũkwenda atĩa na ici? Kwa mũrĩmi gũtiumagwo njara nderi. Ĩĩ. Na Anzo no ĩnine mweri ũmwe. Ĩĩ. O ũigĩte. O njigĩte ndĩ ya pole pole. Ah, bas o mweri reke ndĩmwĩre. Bas, thank you mũno. Asante sana na inyuĩ rĩ gĩkĩ ngeithi icio no cinine mĩeri ĩyo Tandatu. Mũtarĩ mwageithia andũ citarĩ cia expire. Thank you mũno. Thank you mũno. Asanteni sana. Asante. Thank you. Acio nĩ warĩmi aitũ Mr and Mrs Kim, na nĩ wakĩrĩkia kuona nĩ andũ a bata mũno, nĩ marĩkia gũtũthomithia wega na wagĩrĩru wa kũrĩma kĩndũ gĩtagwo nyanya, na nĩ warĩkia kũmenya thiri ya kũrĩma nyanya nĩ kĩrĩa ũramĩ na gũkũ matigĩrĩire atĩ nĩ mamĩnengera irio iria ciagĩrĩire, na irio iria ciagĩrĩire cia nyanya nĩ kũhũthĩra bataraitha ya Agro Master na kũhũthĩra ũtaaramu wa Amiran Kenya. Kuma gũkũ reke tuganĩre gũkũ gwĩtagwo kwa Ngũrũndi, tuganĩre hamwe twaririe tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, mũgambo wa mũrĩmi, Kĩmiti wa Gĩtau nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu haha nĩ ndarĩkĩrĩria ũhoro. Na harĩ kĩndũ kĩrahihinya na hau thutha, nasikia iko nini iko na ndiokĩte ũguo nyuma na tũngĩ ngũkuĩte haha. Wewe wewe, nĩ tũngĩ ngũkuĩte haha nĩ kawanu, harĩ kangĩ ke haha karauma haha. Chineke hai haya na gũtirĩ yatigara wewe.